Matũra-inĩ ma Likuyani, Lugari, Malava gatagati ka mangĩ kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na mbũtũ yake matuĩkanĩtie mĩhang'o-inĩ ya kũmatha kura. Ũmwe wa maũndũ marĩa meyumĩrĩtie hĩndĩ ya kambĩini ici nĩ meharĩrĩria ma komishoni ya IEBC gũtabania gĩthurano kĩnene. Odinga akoretwo agĩtĩtĩrithia atĩ we arenda IEBC ĩhũthĩra register ya mĩtambo ya kĩrĩu hamwe na ĩrĩa ya ibuku rĩrĩ naguo mwaho wa Kenya Kwanza ugĩte nĩ ũiganaire na register ya mĩtambo ya kĩrĩu tu ya KIMS. Odinga augĩte o ũrĩa gũgathiĩ arĩ nama nĩ akahotana. Tutashinda na zaidi ya 70%, more than 70%. Wengine walikuwa wanasema porojo kule Raila amesema atasusia ati boycott. Na boycott nini? Hakuna kuboycott. Na boycott sisi tunashinda. Tunashinda. Hakuna boycotting. Tutawashinda kwa mbali sana. Odinga athiĩte na mbere na kuga wona thirikari yake yaiyũkia ũhotani tarĩki 9 mweri tũrorete, wĩra wake wa mbere ugakorwo arĩ gwethera bũrũri kĩhonia kĩa maũru marĩa makoretwo maũgũmĩire kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Rĩrĩ nake mũtirithia wake Martha Karua augĩte atuire itua rĩa kũnyitana na Odinga kumana na ũgima wake ũteti-inĩ. Tumesema adui wetu kama Wakenya ni wanne: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Sawa. Ukombozi wa pili tukawa na mzee amekomaa ambaye Raila alionyesha Wakenya akasema Kibaki tosha. Tukaongozwa na mzee amekomaa na mnajua vile uchumi ulikuwa mbaya. Hii ni ukombozi wa tatu wa kiuchumi. Unahitaji mzee amekomaa. Na mimi nasema na watu wote wamesema Raila tosha. Raila tosha. Kulingana na komishoni ya IEBC, kaunti ya Kakamega ĩrĩ na aikia a kura makĩria 844 na nĩcio mwaho wa Azimio ũrehoka gũkahuria mwena wao mweri tũrorete. Bei ya mbolea tunarudisha chini kutoka 6,000 hadi 2,000. Sawa. Viwanda mmelia hapa hii Mumias. Tuona kama Mumias moshi natoka hapo mwaka hii. Kenya iko na shida nyingi sana. Inahitaji kiongozi amekomaa. Inahitaji mzee wa kazi. Yule atatusaidia kwanza tuungane sote kama Wakenya, na ndio jina yetu ni Azimio la Umoja. Tunaleta mpango inaitwa Social Protection Program. Kama vile inafanyika katika nchi zingine. Watapata msaada kutoka kwa serikali ya shilingi 6,000 kila mwezi. Itigarĩte thikũ 30 tu gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Maya nĩ mahinda ma mũthia mateti a ikĩro ngũrani gwĩkĩra ngia ciao cia kũrĩkĩrĩria kambĩini mbere ya mũingĩ ũtuĩte matua ma mũthia tarĩki 9 mweri tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.